Gathatũ maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini. Nitucemanie muthenya ucio. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramerorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tumenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tumenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonaga maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa hunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune, ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie.
uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Kena ni ule
na muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
mũigĩma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndeire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no tawe wĩinĩ ng'aragu na nyota ndĩ mũingĩma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tutikũinamĩrĩra mĩhianano na tutigũtambũra ngai ng'eni
tutikoinamirira ngai cia mbari, ngai taiguaga na ngai tahihagia na ngai tacokagia mahoya kwa hoyo. Ritwa riaku rirotugira. Nindakwambararia muno muriithi mwega ni tondu wa utugi na unene waku. Nindagutugiria muno. Johera mawihia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi mawihia na mawaganu mao. Tuohore kuri thino etari gikindhirio ino yendaga tukuhitirie. Thino yendaga tumeinamirire na tumiambararie na tumitugirie turiganirwo niwe. No ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu we niwe wiki twagirirwo kwambararia. We niwe wiki twagirire gutugiria. We niwe wiki twagirire kunenehia. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Na nikio turakwambararia rucini ruru. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-ini theru ya gaturume. Ndamatigithukania na uru o haria mundu ari. Ndamatigithukania na mbara ciothe cia Saitani. Na ndamatigithukania na mibango yothe ya ndamathia. Ndamatigithukania na uru wothe wa mucukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikihunduka cie moko-ini maku. Jehova maruirire mbara iria iri kuo thiini wa muhuro wa thi. Iria ithagathagitwo ni mucukani nigetha guoyohia andu a Ngai. Iria ithagathagitwo ni ndamathia nigetha inyitukie andu a Ngai na imohe na imanyite migwate. Iria mucukani acukanaga rucini na muthenya na hwaini agicuka andu a Ngai. Tutigithukanie na mbara ici. Wewe Ngai Jesu kigongona githeru. We utacenjagia no tagarurukaga. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngerekereria wega no tugi wa Ngai iguru riao. Ngitio giteri mwega uria umaga gitei-ini gio thingu na gio theru. Ngitio giteri ukirite ugiteri wa muhuro wa riwa. Ugiteri wa iguru urangiraga aria Ngai kigongona kiama mari uthingu-ini na mari utheru-ini. Urangiraga aria me kiugo-ini giaku nigetha magiteithie na makigocithie. Ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Ndakwambararia muno muriithi mwega. Ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno. Na aria turi nao mari a Kenya mari mabururi ma nanja. Aria maciarirwo guku na makoimagara magathie magaciarira mabururi-ini mogeni. Othe ni aitu ndamaiga moko-ini maku. We Ngai wohoraga andu aku. We Ngai uteithagia andu aku. We Ngai uhonokagia andu aku. Tuhonokie Ngai. Hindi ya nuhu andu merirwo merire mbura ni kura. No mari na kihoto. Kia maitho mao ma kimwiri kuona miti miraihu. Kihoto kia maitho mao na meciria mao kuona nyumba ndaihu. Kihoto kiao mwiri kuona irima nene. Ngorwe gathugunda ni makahaica mehonokie. No wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni irima. Wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni nyumba kuraiha. Wewe Ngai ni tondu ndumakagio ni miti. Mbura yoira no mamenyire we Ngai. Aria mahonokirio ni we Ngai wa mahonokirie. Na mari andu anyinyi muno. Andu anyinyi muno. Ngai wakwa Mwathani wakwa mari andu anyinyi muno. Uguo andu aria uthurite ni anyinyi muno. Andu aria wamurite ni anyinyi muno. Nindagutia Ngai kigongona githeru. Nindagutia Ngai kigongona kia muoyo. Tuhonokie Mwathani. Tuhonokie kuri uru wothe wa Saitani. Tuhonokie kuri waganu wothe wa ndamathia.
tuhonokie kuri mbara ciothe. Ngai wi Ngai, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathi ebangĩte na ũrĩa ereka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre Mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire na tũwone tũhoreire twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai. Matũũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũũra Mwathani. Mĩrimũ ya Misiri, Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũka hũndũkania hamwe nao. Ndetia ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndetia ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu, we ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe, ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wemwe makauga atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026, marĩa marakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie mũthenya ũcio.
tariki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ekuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova le matuine maitho ma
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũtugi na ũhonokio wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie, tũmũtĩithie na tũkuanĩre mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ithuothe twamũrĩtwo na tũgatuo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ithuothe twamũrĩtwo na tũgatuo atirĩrĩri bũrũri, na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. We nĩwe wĩna thĩna, Ngai witũ ndarĩ na thĩna, niĩ ndirĩ na thĩna, ũcio ũngĩ ndarĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndũkĩreke tũkĩhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13. Na rĩu kuma haha ibuku-inĩ rĩa Ezekieli gũthiĩ ũguo nginya 37 nginya 27, hau nĩho naho rũgano rũkũhana ta rũgũcenjia hanini, no nĩ ngũkũthiĩ ngĩgũtaragĩria na nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga kuma haha nĩ rũgũthiĩ rũcenjia ũndũ ũngĩ. Na tondũ tũramenya ũhoro wa ũmũndũ, Ngai nĩ egũthiĩ tũtaũrĩire na tũhotanĩire. O harĩa ũrĩ wĩ karibu sana, o harĩa ũrĩ ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, na ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria, na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ tondũ we nĩwe wohanagĩra mehia, we nĩwe ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na mũndũ agathera. Korwo nĩ mũndũ wohanagĩra mehia tũtingĩohanĩra, ona ingĩ itũ tũtingĩkoherwo, no tondũ we nĩwe ũtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha na gũthambia na gũtheria, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtheria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya ũmaririkanĩte na ũkameka maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Mĩbango itũ nĩ yagaga gũkinyanĩra, no yaku nĩ ikinyanagĩra. Meciria maitũ nĩ makoragwo marĩ moru, no maku makoragwo marĩ meciria mega na ma thayũ. Ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, no we ũtwĩciragia o maũndũ mega moiki. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ hĩndĩ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 13, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ngai na ũreke kiugo gĩkĩ kĩiguĩke nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũreke gĩtaũkĩke nĩ andũ aku kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, etĩkĩre gũtuĩka mũndeithia na mũthomithia ũhoro ũyũ.
ndingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe naniĩ, ndingĩaria roho mũtheru wa Ngai atahotithĩtie kwaria. Ũratigirwo ũtuĩke mũtũteithia kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Tũteithie roho mũtheru wa Ngai, tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twehitha moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Twĩiga harĩwe Mwathani twetereire kũrutwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ chapter icio tũrĩkĩtie gũthoma. Rĩu tũkĩingĩra chapter 13, Jehova he ũũgĩ ũrĩa ngũgaĩra andũ aku. He ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũkĩigue na tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo. Na weka ũguo nguma na ũgooci nĩ ciaku. Twetereire gũkuona wĩ Ngai witũ na ũrĩ hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuona rege tena
Hallelujah. Andũ a Ngai mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hallelujah. Mwikaribu sana inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na inyuĩ mũkoragwo na bata kũigua ũrĩa Ngai aroiga na inyuĩ mũkoragwo na bata tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe hatarĩ na ũndũ ũngĩ tũtitikanĩtie. Nĩngenaga nĩ inyuĩ to mũtirĩ ũhinga na nĩngenaga nĩ inyuĩ rĩrĩa tũkwaranĩria kiugo kĩa Ngai. Ũguo kwaga ũhinga gwaku nĩ Ngai ũgũteithĩtie, kwaga rũthũro gwaku nĩ Ngai ũgũteithĩtie, no cio nĩ ũhonokio ũrĩa wa ma, tondũ Jesũ oigire ũhoro wa ndawa ya kũimbia mĩgate na nĩyo andũ aingĩ makoragwo nayo. Tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ndige ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai na ndute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli haha nĩ wacenjia. Tũgĩthoma Ezekieli wa mbere 13 nginya 7 nĩngwenda kwamba gũgũthomera nĩgetha ũnyite, na tondũ twaririe ũhoro wa ũmũndũ nĩngwenda ũmenye maũndũ marĩa wĩrathagĩra we. Na ti moru kwĩrathĩra maũndũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra haha ũhoro nĩ mũritũ. Haha nĩho ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ ũhoro wakĩra haha njĩra nĩ kwemba. Ũmũthĩ nĩndatinda nyitanĩte mũno, andũ arĩa mahũrĩte thimũ magakora itekuoya, mũtikamake thimũ cianyu no ngũcokia, na tijerere thimũ cianyu ciĩho, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ndona nĩ harĩ mũndũ ũkũnegenete nĩ thimũ, tiga kũrakara baba witũ, tondũ rĩrĩ rĩu akĩrakara rĩ na marakara nĩ mũtino rĩ, na ndirĩ ũndũ mũnene ngĩkire no kwaga kuoya thimũ, na ndingĩaga kuoya ndĩmĩroreire ũguo, njagaga kuoya rĩngĩ ndĩ mahoya-inĩ kana ndĩrĩ ũndũ ndĩreka wa ũtungata. Na nĩ thomithagia andũ ona arĩa moka wabici, kamera ũngĩũka onani wambĩrĩrie kũhe ũhoro, rĩu rĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru ĩ, na nĩkĩo ndoka gũkuona na niĩ ndĩrĩ o thimũ-inĩ, ũkuona ta tũtarĩ serious. Ũguo nĩkĩo njigaga thimũ kũraihu rĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, ngamba gũthikĩrĩria mũndũ, na andũ mangĩkorwo marĩ aingĩ nĩ ndĩmathikagĩrĩria na ngamba kũiga thimũ kũraihu. Atangĩkorwo rĩngĩ hena thimũ ya kĩwĩra kana thimũ, nĩ gũkoragwo thimũ cia emergency, nĩ icio nĩ njoyaga. Rĩngĩ no hakorwo he mũndũ ũraingĩra theater, he mũndũ waikio macini-inĩ ya ICU, tondũ icio nĩcio emergency ciakwa nyingĩ. Na korwo no ũkorwo thimũ-inĩ ĩno warie, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiendaga mũndũ ra complain nĩ thimũ, ndũkanoge nĩ gweterera na ũkaigua ũiganĩire. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo,
noguo niguo kwagĩrĩire na gũkũhunjagĩria nĩ na njagu ciĩhuruta nyingĩ na rwagĩ rũingĩ tondũ nĩguo kũhingwo kamũrango gaka Lucy hinga mũrango ũyũ rwagĩ rũu nĩ rwaingĩha nĩndĩrenda twarie maũndũ matiganĩte na tũthome maũndũ matiganĩte me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩtũrĩkĩtie gũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 12 na no tũcoke na thutha hanini kana tũthiĩ mbere rĩu twĩ haha ũguo ingĩgũthaitha ndũgetĩkĩre tũrute wĩra mũritũ nĩ wega kuoyaga ibuku rĩaku na karamu ũkandĩka maũndũ maingĩ marĩa twathoma tondũ kwambĩrĩria haha kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda wĩtaũkwo nĩmo na nĩ ndĩtaũkwo nĩmo na ndera mũhunjia ũngĩ thaaici lefu ĩrĩa Ngai witũ ndehũthĩra niĩ lefu ĩrĩa Ngai witũ anjigĩte na matukũ marĩa Ngai ahete ũtungata-inĩ na andũ arĩa ndanathikĩrĩria makĩaria na makĩhunjia nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na rĩu haha nĩ ndĩrenda ũtaũkwo nĩ ũmũndũ waku he hĩndĩ ĩmwe twathire handũ tũrĩ na Reverend Joe ngĩmwĩra nĩ wona gũkũ tuoka kwambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa ũtonga kĩhunjio nĩ gĩkũgarũrũka Bwana asifiwe sana ngĩmwĩra handũ hangĩ nĩ wona gũkũ tuoka gũkũhunjio ũhoro wa mwĩtĩo na twĩrwo ona ithuĩ tuli marehemu watarajiwa lakini tutakansel hiyo maneno yote hau niho ndĩrenda tũkinye nĩ kũrĩ kũndũ ũingĩraga ũkaigua kĩhunjio nĩ gĩacenjio ũkambĩrĩria gũtemwo ũkambĩrĩria gũcerwo kana nawe ũkambĩrĩria gũcerana rĩu ndĩrenda twatak mũndũ wa kĩroho kuma haha Ezekiel 13 na ndirĩ na ũru na mũndũ nĩ kwaria tũraria ariũ na ithe witũ na tũrĩ ũrutani-inĩ wa thĩinĩ mũno ũrabatara kũũthikĩrĩria na kũũtaũkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gwĩ kĩgongona-inĩ ũngĩingĩra ũigue nĩ kĩambĩrĩria gũtherio na kwamũrwo na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme ta waingĩra wĩ mwĩhia kana ta wĩ mwaganu kana tarĩ we nyina wa mawaganu ta andũ arĩa mekũguo nĩ atheru mũno na nĩ athaka mũno na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria Ezekiel 1 ngĩmwa tũgĩkinya 13 nĩguo gwĩcenjia korwo no mũririkane nĩgetha rĩu ũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtaũke na niĩ ndiumaga reri-inĩ ya ũrutani Bwana asifiwe sana ndiumaga reri-inĩ ya kiugo gĩkĩ na ndikoima he hĩndĩ ndathire kũndũ mũkĩambĩrĩria gũkĩhunjia ũhoro wa ũtonga mũtikamake indo cia thĩ ciothe no igathira na nĩguo na tũtirege na to indo
nderire andu ati ona to indo igathira nginya ona andu. Bwana asifiwe sana. No ngira andu mutigetikire kwenderio guoya kana thina, gĩa indo ugatiga kana ugakua wi mutongo, no ndukaiye. Ngira andu nitukuregana na ihunjio twi mathiko-ini na hunjia maratunyithia muma kuga sisi hata nyinyi ni marehemu watarajiwa. Mukiinuka na barabara mugathie mukaharagana na ngari to ni mwitikirire kuga ameni. Hapana, hatutaenda saa hiyo, ni wakati wetu ukifika. O mundu waku ni ukwenda ugataukwo ni roho uria wi thiini wa mundu. Ati ugayo na ithe ni raini twarite yaki ya gikuo. Thaburi irakiuga tutigukua, neroiga ni twakinyia matuko, na Ngai uria twitikitie kaburi ni ndagocagwo, no thaburi iroiga Mwathani arogocwo ni matuko andu megukinyia, nake roho akoiga niguo mahuruke mawira mao maritu. Na ni ndihariirie mbara ino tondu ndingi kuri uria mabinditwo. Neno egukorwo ihana iria ya Perigamo na Thuatira, tondu riu ni mundu witaukwo urugame na kiugo kia Ngai, no urugame na ritwa riu riaku witagwo John Githire. Ngurugama na John Githire na mundu wa John Githire, ndikurugama na uria andu marenda, ndikurugama na uria kanitha cietikitie kana uria divine cietikitie. Hasa ni hari na uria mundu waku witikitie, na niguo ndirenda guthomithia. Mundu waku witikitie atia? Bwana asifiwe sana. Na guthomithia itetigeirie, Ngai atuika mundeithia na ahotithia. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ndamwirire ni urirugamaga kigongona-ini nigetha ukiririkane wega. Ona wahumuka ukiuga Jesu ni Mwathani, gukamenyekana mihumu yo kana ni mihonoku kana ti mihonoku, ugakuranaga mihumu yo hinga ona utaritie, tondu wa umundu uria wi thiini waku utari atia na witanitie atia na Ngai. Ngwataniro yaku na Ngai itari atia? O mundu waku ni wa gutua cira kana ni wa gukiririria? O mundu waku ni wa gutua cira kana ni wa gucaririria ndeto? Bwana asifiwe sana. Na nikitu maone tukiurana na Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno, no thimu nayo ni ngire witinda hau ukiandikwo message. Ngai witu ni mwihokeku muno. O mundu waku utari atia? Haya, hena maroho meri gwenda tuhuthire, no ti maitu. Ni example nguheana namo. Ni nguoya roho wa ukonimani, na ni nguoya roho ni maroho matatu, sorry. Ni nguoya roho wa ukonimani, na ni nguoya roho wa Psylocke, na roho wa andu amatahaga indo. Tumetaga atia? Andu amatahaga indo. Amendaga indo cia gutahwo. Tadilika ni imetagwo atia? Bwana asifiwe sana. Na ndikuma hau mutacoketie, tondu ndirathomithia bubu, ndirathomithia andu mararia. Ndakwira horo wa ukonman, roho wa conman, na roho wa Psylocke, na roho wa andu amatahaga indo. Witagwo atia? Oxonius. Good. Wambui witu ni wekaga Ngai akurathime uri kuria Spain. Na rimu uri nyona hau hakunja ngwire ni uyu haha hau Spain, kwire ndi haha nja. Ni tugathake na ni. Bwana asifiwe sana.
roho wa Oxonius nĩ mwacokia wega. Hallelujah. Oxonia rĩ, roho ũcio woyaga kĩ? Mwathani arogocwo. Roho wa Oxonia ndũrĩ mũndũ tondũ ĩthũkũmagĩra. Woyaga irio iria ciathũkũmio ciaremwo nĩ gũtindĩkĩka. No nyite wega na ũnjigue. Roho naguo wa Shylock nĩ roho wa gũtunyana hinya wa mũndũ. Tondũ bengi ĩgĩkũhe rĩngĩ na kĩndũ 16% interest, rũni rwa ngirigana acio no makũhe na ngiri 25 nĩ gũkũhatĩrĩria gũkũnũha. Roho wa conman nĩ roho wa maheni mecama. Maroho maigana? Matatũ. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmataũkagwo tondũ nĩ kũrĩ andũ mena maroho maya matatũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mbura gũkũ nĩ nene na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe mbura. Bwana asifiwe sana. Niandĩkĩra hau na capital letters roho wa Shylock, roho wa Oxonius. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Oconman. Nĩkĩ gĩtegie mũndũ hau? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Roho wa Oxonius, roho wa Shylock na roho wa Conman. Nĩ tũkũũmenya na ngwenda wandĩke na capital letters tondũ tũtiũmenya wothe hamwe. No ndakũintroduce na njĩra hũthũ ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ harĩa tũrĩ na njĩra ya raithi. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ Friday na nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno. Ndakorwo na mũthenya mũritũ ta ũmũthĩ. No nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũnjũririe wa kuma itũra rĩa gwitũ Gĩthũngũri. Anjũria na rĩu tondũ nĩ tũrarĩkirie Ezekiel 12 rĩ, na woigire ibuku nĩ rĩgũcenjia rĩ, rĩgũcenjia atĩa? Ngwĩciria wĩ mĩtambo-inĩ Mr. Kafuro, wĩ mĩtambo-inĩ na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩkwendaga kũigua ũhoro wa gũcenjia kwa ibuku. Ndamwĩra tũthomaga maũndũ marĩa tũĩ na marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga twaga kũmataũkwo. Nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Shylock, nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Oxonius, na nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Conman. Maya nĩ maroho marĩa maoparĩtaga thĩinĩ wa ũmũndũ wa thĩ. Na makorwo makĩenda kũhatĩrĩria, makorwo makĩenda kũhenania na makorwo makĩenda gũtaha. Bwana asifiwe sana. Na me thĩinĩ wa kĩgongona mũno, na nĩ ngwenda onawe ona itarĩtie ũndũ tondũ ndakũhe harĩa twaingĩra wambĩrĩrie kũmeciria na njĩra ya kĩroho. Wambĩrĩrie kuona ũkaiga Shylock haha, ũkamwanalyze na njĩra ya kĩroho, ũkamũrũthĩrĩria na maitho ma thĩinĩ mũno, ũkamũhanda kĩgongona-inĩ, ũkaimagine roho wa Shylock wĩ kĩgongona-inĩ. Ũkoya roho wa Oxonius, roho wa Oxonius ũkauanalyze wega, ũkauhanda kĩgongona-inĩ, ũkawona. Na tondũ nĩ ithuĩ twaingĩra hau tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa mbeca, niĩ ndiraruta na ũhoro wa mbeca, ndiraria ũhoro wa maroho. Ũkoya roho wa Conman,
ndakwira Conman ri ni njui wana kono ni kuhota kumenya roho wa Conman uri oparitaga na uri urutaga wira to ingiria kigongona iniri ni tukuhota ukwo muno. Bwana asifiwe sana. Na nguthekie ngwire nona we ndukwaga roho-ini umwe wa maya aingĩ tũrathoma tũmenye tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio no rĩu tondũ nĩtũmenyete ariũ na ithe witũ nĩ kũmenya tũkũmenya rĩu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ oma ndũkwĩaga haha ndũkwĩaga tũingĩra thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai agĩtũthomithia ndikwĩaga ũmwe-inĩ roho-inĩ ũmwe wa maya. Bwana asifiwe sana. Haya noguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩ ũrutani gũkorwo wĩ mũritũ na tũhoere Ngai mũno nigetha andũ mau understand na maũnyite nigetha ona rĩrĩa mũndũ arũgama kĩgongona-inĩ ũguo kamenya maya nĩ maheni matheri, ũyũ nĩ ũhinga mũtheri, ũyũ nĩ wara mũtheri, ũyũ nĩ ũtunyani mũtheri. Ici nĩ cairoko ici. Haleluya. Ona nĩ ndarũgama ndĩna roho ũyũ wa cairoko na Oxonius na mũndũ ũgwĩtwo Conman. Haleluya. Ũkamenya na gĩthirĩ nĩ Conman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Gĩthirĩ nĩ mũcairoko, nĩ mũoxonia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ atirĩrĩri bũrũri. Ndiũĩ kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũcairoko kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũoxonia kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũkonimani. Ndiũĩ kana wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai wĩ mũoxonia na wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai wĩ mũcairoko na wĩ mũkonimani. Bwana asifiwe sana. Ni ũkwĩmenya na nĩ ũgwĩtaũkwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na nĩ gĩtheru take. Nderora he harĩa ngwĩona. Kiugo gĩkĩ ngĩthomwo nani nĩ thomithagio nĩ roho mũtheru wa Ngai na gĩkandeithia mũno. Na gĩtanakinya matũ-inĩ manyu kĩamba gũkinya matũ-inĩ makwa na njĩra ya kĩroho ngathomithio na ngonio mageca makwa na ningoka ngakũruta. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ onawe ũrĩa wathoma thiĩ ũrute mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha anyite. Ngai arotũteithia. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1 na tũgũthoma nginya raini ya 7. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ugai amen. Mũrũ wa mũndũ ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Nĩ tũrarĩria ũhoro wa kĩroto ũrarota ũkerotera. Mwathani arogocwo. Kenya bendige kũingĩra mũno tondũ nĩ twambĩrĩria gũthoma na ndakwa gũthoma nginya 7. Mwathani Jehova oigĩte ũũ raini ya 3. Anabii acio akĩĩgu marĩ na haroi o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Na ndakwĩra tũraria ũhoro wa Cairoko, Conman na Oxonius. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku
maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ, mbwe cia werũ-inĩ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Mũtiambatĩte inyuĩ mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩambũku ya rũthingo, ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Reke gũcokerera raini ya gatano. Gũcokerera raini ya gatano. Nĩũraigua mũtiriri bũrũri. Reke hũthĩre ciugo ici nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo. Nĩũraigua we wĩharĩirie gũtaũkwo nĩ roho wa Sairoko na Conman na Oxonias, atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo. Mũisiraeli athondekagĩrwo rũirigo rũrĩkũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli? Rũirigo na Sekaria, rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru, rũirigo rwa thakame theru ya gatũrũme, atĩ nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. No tũhote kũrũgama ita-inĩ mũthenya wa Jehova ũgĩkinya twĩna roho wa Sairoko? No tũhote kũrũgama ita-inĩ mũthenya wa Jehova ũgĩgakinya twĩna roho wa Conman kĩgongona-inĩ? No tũhote kũrũgama ita-inĩ rĩa Jehova twĩna roho wa Oxonias, Conman na Sairoko? Hallelujah. Tũtingĩhota. Reke tũthome raini ya gatandatũ. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie. Nao magagĩtũma andũ mehoke, haha ũnyite mũno, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Gĩka nĩ tũrambĩrĩria gũtaũkwo nĩ maroho macio. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ũna na ũna, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Hallelujah. Kĩtombe tũkinyie hau. Ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Roho wa Sairok, roho wa Oxonias, roho wa Conman. Ngai nĩ nginya hĩndĩ igana atĩa tũgũtũũra tũgũthaithaga na tũkũrĩragĩra? Nĩ nginya hĩndĩ? Nĩ maithori maigana atĩa tũtigĩtie gũita? Ngai nĩ ruo rũigana atĩa tũtigĩtie kũigua? Tũtigĩtie mbara ihana atĩa Jehova? Tũtiũĩ. Tũtigĩtie ruo rũigana atĩa wĩra-inĩ ũyũ? Ngai wa igũrũ, tũgĩtigĩtie iboko cigana? Tũtigĩtie kũrũga njũĩ cigana? Tũtigĩtie kũrũga mĩaki ĩhana atĩa? Kũgerera mĩaki-inĩ ĩhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Jehova githe tumenyaga kiambiriria unyitete kirikiriro ithuĩ tũngĩkũhoya tũrĩkie wega ngoro-inĩ citũ itirĩ mũndũ igũkuua tondũ tũtikwenda kũhenia andũ tũtikwenda roho wa gũkonman tũtikwenda roho wa gũtaha na tũtikwenda roho wa cairoko wa kũhatĩrĩria gwĩtia baida nene gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ tũtigĩtie kũingĩra marima maigana atĩa ma mĩrũthi, tũtigĩtie kũnyũrũrio ha, haleluya. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli mũrũ wa mũndũ arĩ o cioneki-inĩ cia Ngai. Na nĩngũthomera ibuku rĩa Jeremia. Ezekieli 1:1 ĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, ona niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Tũgũtaũkwo atĩa nĩ cioneki cia ũmũndũ na cioneki cia Ngai? Tũgũtaũkwo atĩa nĩ iroto cia ũmũndũ na iroto cia Ngai? Maandĩko matheru ma Ngai witũ moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job, Ayubu 33:14, na nĩtũrĩthomete na tũtigũtinda tũkĩrĩthoma, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia. Rĩa mbere na rĩa kerĩ, tahumburia Jeremia 14:12. Taingira thĩinĩ wa Jeremia 14:14. Jeremia chapter number 14 verse 14. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ndigana kũmarekia kana ngĩmahekĩrĩra, ona kana ngĩmarĩria, mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni ona ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ ona mathara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga, tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, tũrĩ anabii a Ngai, no roho ũrĩa twĩ naguo nĩ wa gũkonimani. Bwana asifiwe sana. Anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ndigana kũmarekia kana ngĩmahekĩrĩra,
ona kana ngĩmarĩria mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni. Nĩ roho ũrĩkũ ũcio? Ona ũragũri wa tũhũ. Ũragũri-rĩ, ndũngĩthiĩ kũragũrĩrwo ũtarĩ na mbeca. No nginya ũkorwo na ngũkũ ndune na njirũ na ya white na ya ngire kana wĩtio ngamera. Ucio ni roho wa Sairoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirathengia narua muno. Hindi iyo Jehova gĩkĩnjĩra atĩrĩ, anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ndigana kũmarekia kana ngĩmahekerera, ona kana ngĩmarĩria mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni, ona ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ, mũkenderio ihato, mũkenderio cumbĩ, roho wa kũhatĩrĩria maũndũ hatarĩ. Ngai aranyonirie kĩroto gĩkĩ, hato gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ kĩhata nyũmba gwaku, ndaimono ciũmbũke, ona mathara marĩa mathundĩte na ngoro ciao ene. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩrire gĩkĩ nĩ ta kĩa Perigamo na Thuatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teke tũthome raini ya 15 ũigue. Tondũ ũcio Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake, na tiwe wamarekirie. Thĩinĩ wa raini ya 15 nĩ ũhutagia mũno rĩmwe. Reke ngĩmwĩre niĩ nĩ njokete gũthoma ũhoro ũyũ ngahũta mũno na ũkamakia mũno. Tondũ ũcio Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake, na tiwe wamarekirie. Haha ũnyite mũno. Nĩ kũrĩ anabii akũrekio nĩ Ngai na nĩ kũrĩ matarĩ akũrekio nĩ Ngai. Tũkũmakũrana atĩa? Tondũ ithuothe tũroiga nĩ ithuĩ tũrĩ kuo marigĩrĩrio. Haleluya. Jeremia ndatũraga, ta niĩ ndĩhũthĩra ya kuuga ũguo mũno. Niĩ ũrona haha Paulo ndatũraga, nĩ ithuĩ tũrĩ kuo. Haleluya. Tondũ ũcio Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake, na tiwe wamarekirie. O acio moigaga atĩ rũhiũ rwa njora ona ng'aragu itikonekana bũrũri ũyũ. Akoiga atĩrĩ, anabii acio nĩ makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ tũrahunjia thayũ, rĩrĩa gwĩ thayũ tũrahunjia mbara. Ucio nĩ ũkonimani. Ngai witũ nĩ atũteithie. Inyuĩ mwamũrĩtwo tathikĩrĩriai na mũnjigue wega. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Taingĩra thĩinĩ wa Mathayo 7 mũraini wa 15. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, nguo horo ta iria ciĩhumbĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, atĩ moimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo njororo. Haleluya.
wimenyagĩrĩrai anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩkũ? Ũcio na Lucy Wanjiru kuma Kataro ũnyandĩkĩre ũguo ndĩragweta wĩkĩre woro-inĩ na reference ĩno nake producer wakwa andĩke ũguo. Wimenyagĩrĩrai anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Ũcio nĩ Sairoko. Tondũ renda kũhatĩrĩria ũtũũro mũthũkũmagĩra na roho ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Roho wa ũtunyani, roho wa maheni, roho wa ũhahami, haleluya. Wimenyagĩrĩrai anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Thĩinĩ ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩmamenyaga na ũndũ wa maciaro mao. Maciaro ma mbere ma andũ aya matirĩ wendo, matiũĩ kuohanĩra, ũkamenya ũcio nĩ mũnabii wa mathara. Matirĩ wendo. Maciaro marĩa maciaragwo nĩ andũ a Ngai nĩ wohanĩri, nĩ wendo. Atĩ nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciigũ-inĩ kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? Nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Andũ a mena roho wa Sairoko na Conman na roho wa Oxonias nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Maciaro maku nĩ marĩkũ wĩ mũnabii wa Ngai? Maciaro ma nabii a mathara nĩ marĩkũ we mũnabii wa mathara? Nĩ maciaro maku nĩ marĩkũ? Nĩ rũthũũro, nĩ kwaga wohanĩri, nĩ rũmena na kũnyarara na gũtua cira wene na kwaga gũtua cira na kĩhoto. Ũhoro nĩ mũritũ na haha no tũingĩingĩre mũno. Atĩ nĩ mũrĩmamenyaga na ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciigũ-inĩ? Thabibũ rĩ, grapes ndingĩtuo mĩigũ-inĩ. Ngũyũ rĩ ndingĩtuo mahiũ-inĩ ma nyeki. Ngũyũ ici ndingĩtuo thara-inĩ, itingĩtuo nyeki-inĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩgombe. Nĩ harĩ nyeki ĩtagwo kĩgombe. Ngũyũ itingĩtuo nyeki-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ tũnyeki twa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ tũhandagwo tũgagĩtandaia wega tũkahana carpet. Na nĩ kũrĩ tũria twa mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ kangĩ kahutagio gagakua. Karia kau nĩ njũĩ nĩ mũgakorete. Gwitũ nĩ kwarĩ kwa baba mũkũrũ twathiaga tũkahutio tũgagĩkora gagatũra gakuĩte nĩ kũhutio. Ndiũĩ kana nĩ kariũkire. Ngũyũ itingĩtuo ciigũ-inĩ cia nyeki. Ariũ na ithe witũ, wimenyagĩrĩrai anabii a mathara. Na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 na nĩho tũramenya ũhoro wa ũmũndũ na roho ũrĩa tũkuĩte thĩinĩ witũ, kana nĩ ũratĩithia Ngai kana ndũragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mwambĩrĩria kũnyita ũhoro na ũhoro nĩ mwambĩrĩria kũũtaũkwo.
na wakorwo ni uranyita uria ndiroiga uge ameni. Na wakorwo nduranyita weterere. Gukiririria ni kindu kia bata. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nginya hau ni wambiriria kugea na idea ya maroho maya matatu ndenda twitaũkwo twĩ thĩinĩ wamo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:15 wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Nĩ wona ũkoroku ũcio, nĩ ũkoragwo na ũkoroku wa indo cia kĩgongona, nĩ ũkoragwo na ũkoroku wa indo ciene, nĩ ũkoragwo na ũhinga wa ũkoroku, tondũ ũhinga wa ũkoroku ũrehage ũkonimani. Hena ũndũ nderĩgĩte kũgweta mahinda maingĩ mũno mathiru, ũhoro wa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi etĩagĩra nginya Ngai. Ngai arũthĩrĩria ũguo akarigwo rĩu na nĩ mũthĩni rĩ na nĩ etĩa rĩ ngũmũhihinya kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ũhoro wa ũhinga, ũnabii wĩna ũhinga. Ũnabii mũkoroku. Ũciaraga kĩ? Ũngĩkona mũndũ ũragũkania ũndũ ũgũkenetie kana ũndũ ũrambararĩtie mũno, menyerera mũno. Menyerera. Ũngĩkona mũndũ ũgĩkwĩra tiga ũhinga, tiga. Ũngĩkona mũndũ ũgĩkwĩra tiga maheni, tiga. He hĩndĩ ndĩraririe na young couples ĩmwe, ndema twĩ mahinda-inĩ ma kũhika na kũhikania na gũteo na gũteana. Twĩ mahinda-inĩ marĩa Biblia yarĩtie, no tũtitaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me maitũ, tũtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me mene. Bwana asifiwe sana. Macio tũtitaũkagwo nĩmo. Wonaga ũrathi tũrahinga kwa neighbor, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga wone ũrathi tũrahinga na your cousin, your friend kana kwa neighbor, nduonaga ũrathi tũrahinga nawe. Ũmũthĩ nĩ tũthire na my manager handũ, ndamwĩra nĩ ngocaga Ngai tondũ ndikorokagĩra indo ici. Roho wa ũkoroku ndirĩ. Nĩ njĩraga Ngai nĩ kũraga ndaimono ĩno ya ũkoroku. Nĩ thengio, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ kũraga ndaimono ĩno ya ũkoroku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũcike thimũ ĩno mĩkĩra mwaki nĩ kũhorera hora ĩno, ndona nĩ kũndĩria na ndiũĩ password ya kũmĩhingũrania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ thĩinĩ wa andũ aya nĩ akoroku. Thĩinĩ wa andũ aya nĩ akoroku. Ĩracirwo njĩkĩrĩre kĩrĩa kĩu akici. Thĩinĩ wa andũ acio nĩ akoroku.
toya uhoro wa mukoroko ndika ni mukoroko niguo wendagia kanitha ndika ni mukoroko niguo waturaga kanitha wa Ngai mukoroko no ukorokere yo nene no ukorokere mbeca na no ukorokere maundu maingi na mundu wakorokera mbeca ni ngiragia gukoni mani ni tuguthoma maundu macio mothe kahora mutigakorwo na ihenya andu a Ngai no kahe handu murathie ndigocie he handu murathie Bwana asifiwe sana ndigwiciria he handu turathie tuguthoma kahora nigetha uthii ukinyitaga kiugo gwa kiugo tondu gitaririo ti uhoro muhuthu kejoke yes tu sawa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Bwana asifiwe sana okay nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩte tarĩu ingĩũrio mũndũ agĩũka anjũrie atĩrĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩte we uhonoki-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo rĩ nĩkĩ ũciarĩire Mwathani Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo tutigakorwo na ihenya atĩ no taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega thĩinĩ wa Mathayo 7:17 atĩ no taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega no taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai nĩ atũhotanĩre Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya Ngai aromũrathima nĩ twambĩrĩria Ezekiel 13 na twathoma kamũraini ka mbere nginya ka mũgwanja nĩ kwambĩrĩria gũka karaini kamwe na ndakĩmwĩra maroho marĩa tũgũkorwo tũkĩrũa namo na angĩkorwo nĩ wanyita ndũkĩnjĩra nĩ wanyita na nĩ wetereire gũthoma ĩyo nĩ introduction kũu nĩ gũkũhutĩria mũmĩtaga theme nĩ theme na nĩ theme ĩna hinya mũingĩ wa Ngai
na nĩ thimu tũgũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ njũĩ ndũngĩhiũha gwĩciria ũhoro wa Cairoko, ũhoro wa Conmani na ũhoro wa Oxonius. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũreke tũthome hamwe, tũnyitanĩre hamwe. Sunday ndigagĩkorwo kũrĩa njatha-inĩ. Woka we kwendaga kũnyona ũmũthĩ wa njaga, rũciũ ndũkanoke kũnyona Saturday, no woka Thursday nĩ ũngoraga kanitha-inĩ. Every Thursday nĩ ngoragwo kũu, na gũtirĩ appointment, gũtirĩ consultation fee. Consultation fee nĩwe gũka na gũkinya na kwaranĩria na tũkahoya hamwe. Consultation fee nĩ tigiti ũcio ũrahũthĩra wa gũka, kana betũrũ ĩyo ũrahũthĩra ya gũka. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. He ũũgĩ na ũhĩ ũmenyo, thomithie kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa ũrenda. Roho wa ũũgĩ nĩ waku, roho wa ũrutani nĩ waku. Ndĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maruta marĩa andũ aku marutaga, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria mathũku, mena hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Nĩ tũkuonana mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
niho heno huruko huruko na thayo. Eweri hindi ria maundu maritu hari kana hindi ria worwo ni hinyari wihithaga ha. Nie ta Kansura Jane ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko.